Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toca
Murio hana atia. Geithio cio ngibe thutha. Mwire murato hana atia. Otari atia. Watinda atia. Geithio cio ngi wa gatatu. Ukimwiraga ni ngwendete. Murata wakwa ni ngwendete. Ni ngwendete. Na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete ũgũkĩra ũcio ũngĩ nake ũmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Wow, twacokia ngatho na twakwambararia Ngai mwene hinya wothe, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mũnene. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. We makeria moria tungiuga, we makeria moria tungiciria, we makeria moria tungitariria. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, we tũrongoragia ũtukũ na mũthenya, we tũhoyaga ũtukũ na mũthenya, we twambararagia ũtukũ na mũthenya. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Thane ciaku, ũtugi-nĩ waku, wega-nĩ waku, ũnene-nĩ waku, wĩhokeku-nĩ waku,
twaguthathaia muno hurira Ngai witu ruhi rwega ukimwiraga ni wega tugigukuraha na gukwambararia ni tondu wi Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia wi mutugi muno wi mutheru muno na wi mwihokeku watindani na ithe muthenya mugima kuma ria twambiririe kiungano giki nginya mutheri tariki 18 ukoretwo i hamwe na ithui. Thank you ni gutungania hemeno ya Theophilus Church jetha-ini nigetha tuguthathaie na tukugoce ritwa ria kulirwo goco ritwa ria kulirwo mbarario na rinenehio ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai na ndakwambararia tumura kanua gaku wire Ngai ni wega ni gukuhe hinya wa guka kigongona-ini thiku ithatu kirima-ini ukambararia ritwa ria Ngai na ukagoca ritwa ria Ngai ukaigua kiugo kia Ngai na utarani wa Ngai ambarario tu ritwa ria Ngai mwire tu ni wega Ngai the ni wega Ngai muriu na ni wega Ngai roho mutheru twaguthathaia muno na twakunenehia na twagutugiria na twakunenehia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na ni wagiriire kugocwo na ni wagiriire kunenehia ni twagutugiria ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai oi ni wega Ngai ni wega Ngai aya ni wega Ngai ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai ithuĩ nĩ twacokia ngatho ni wega Ngai atĩ nĩ twakwambararia ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai ithuĩ nĩ twakunenehia ni wega Ngai ithuĩ twakũinamĩrĩra ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai aya ni utuhotanĩire ni wega Ngai ũkarũa mbara citũ ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai ithuĩ nĩ tũkuonete ni wega Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai ambararia moko maku mwĩre wega muno ni wega Ngai ithuĩ nĩ wega Mesia ni wega Ngai aya ni wega Jehova ni wega Ngai wega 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 muno ni wega
ati ni ugima wa mwere ithuĩ nĩguo twambararia ni wega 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 mũno ni wega Ngai wega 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 mũno ni wega Ngai. Amen. Twacokia ngatho nĩ ũtugi waku na nĩ tha ciaku na wega waku. Thank you nĩ gũtindania na ari ithe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ithuĩ watindania hamwe na ithuĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa tuma tuoka gũkwĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wega ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũrũĩrĩire nĩ ũtũhithĩte nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ ciothe nĩkĩo twakwĩra nĩ wega twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ wega amũkĩra ũgoci amũkĩra gĩtĩo ũnene wothe nĩ waku wĩhokeku wothe nĩ waku ũgoci wothe nĩ waku ngumo nĩ yaku Ngai wĩ wa gũtĩo na wĩ wa kũnenehio twagũcokeria ngatho nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩambirwo ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tũkaga every Sunday nĩ tũcemanagia gũkũ every Thursday nĩ tũcemanagia gũkũ kĩambĩrĩria kĩa mweri Friday ya mbere ya mweri tuoka gũkwĩra nĩ wega twacokia ngatho ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩwe tũhunjagia nĩwe twambararagia nĩwe tũnenehagia na nĩkĩo twakwĩra nĩ wega amũkĩra ũgoci Ngai amũkĩra gĩtĩo amũkĩra ũnene wothe nĩ waku twakũhe ũgoci tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega mwĩre nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia ndakũgoca mũno we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthamakaga ũtukũ na mũthenya ũgoci wothe nĩ waku Ngai ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku nĩ ndakũhe ũgoci na ndakũnenehia na ndagũthathaia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia na nĩ twakũhe ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho geithia ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Ngai akũrathime mwĩre tũkoretwo twĩ nawe thikũ ithatũ Ngai ndũmũgeithie wega mwĩre Ngai akũrathime mwĩre Ngai aromũririkana Ngai aromũrũĩrĩra nĩ mwatinda wega nĩ muma wega ithuĩ tũtinoka ithuĩ tũthire handũ no tũtiki wow thank you nĩ Ngai tũtinamwĩra kũrĩa tũgũthiaga nĩ tũgũthiaga ũhiki tuma best couple nĩkĩo mũno twĩkĩrĩte nguo cia kanitha ti cia kanitha nĩ cia ũhiki tuma tũrarũgamagĩrĩra ũhiki wa Bishop mũrata witũ wĩrĩga gũkuĩrĩrwo nĩ mũtumia wake rĩu arakĩhikania twatinda kwa Bishop Mĩrie tuma kũu nĩ Mũrang'a tuma Mũrang'a guo gũkũnyitithanagio twacoka tuoka kũrĩkĩrĩria Gĩthũngũri Ngai witũ amũrathimithie to ũtungata na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkamwĩra nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene ĩro ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ agwĩke wega. Karibu sana Bishop, tuhurire Bishop witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Niĩ ndiratigia karĩ kĩno mamu wanyu mũrera nĩgĩakũ niĩ ndatua gwĩtĩĩa ndĩtĩagĩra Monica witũ nĩ ndĩramwĩrĩte ũrĩa tũgũkorwo tũhana Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, nĩ mwatinda na hinya wa Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Nga. Tahumburia na niĩ ũrũgamĩte ũguo na korwo no kũhotekeke ũke haha mbere no ngene mũno thĩinĩ wa Kũherethu 8 ũke haha ũguo na Biblia yaku. Kũherethu 8. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũhota gũka na ũrĩa ũtekũhota ndakaigue na thĩna. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra
na njiarĩtwo mũciĩ-inĩ wa thĩni, no Ngai agakĩnyambararia gatagatĩ-inĩ kau ngacomorwo, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũingĩre Koherethu 8 wambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 16. Kanyangai haha tũkinyangĩte, o haha ũguo hena tiles. Koherethu 8. Koherethu nĩ Ecclesiastes. Yes, Ecclesiastes. Tahingĩra gĩthũngũ, Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Namba cia gũtara nĩ 805. Mwathani arogocwo. Toguo twerwo nĩ ndungata ya Ngai tuma ũhiki wa mũtungatĩri mũrata witũ mũno wĩtagwo Bishop Charles Melie, na arakoretwo akuithia mũtumia wake kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩthiru. O ithuĩ na ithuĩ tũkũmũkora na mũtumia tũkamwĩra ti wega mũndũ gũikara arĩ kĩ, nĩ tondũ wa ũtungata. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ mũrata anyitagĩrĩra mũrata. Bwana asifiwe sana. Na twagĩtinda kuo wega, twĩna thayũ na twĩna gĩkeno kĩa Ngai na twĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Koherethu 8 mũra-inĩ wa 16, rĩrĩa ndageririe na ngoro kwĩruta ũũgĩ, ona kũrora mĩhang'o ĩrĩa ĩhang'agwo gũkũ thĩ, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ ũtonaga toro na maitho make mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtonaga toro nĩ tondũ wa gĩthirĩ na Recho, no gũtiramakania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtonaga toro nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakoma nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ithuĩ no tũthire, no wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ wa Ngai ndwĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gĩthirĩ no anyitwo mĩgwate, no wĩra wa Ngai ndũngĩnyite. Githĩ tũtithomete maũndũ macio mothe? Nĩ ndĩmũheaga ũhoro mwĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ marũa nyonete kuma wabici o yothe ya thirikari, nĩ rumors ndĩraigua. Atĩ nĩ rumors ndĩreka atĩa? Na ngona mitandao-inĩ kwanja makire mũno. Atĩrĩrĩ Ngai, gĩthirĩ nĩ akinyĩte level-inĩ ya gũkorwo KTN, nĩ akinyĩte level-inĩ ya gũkorwo mitandao-inĩ ĩno yothe. Mwathani ũrogocwo, tondũ ũrombarario mũno rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ndietigithĩria kuga Jesũ nĩ Ngai, ndietigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani, na rumors itikamũmakie. No tondũ nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete na nĩ gũtangathĩtwo, ithuĩ tũtirĩ igoti tũgũthiĩ itũũra rĩa maru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ etwo, Ngai witũ etwo, Ngai witũ etwo. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa guoya, ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Okorwo Ngai nĩ Ngai-rĩ, ndakĩrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Akorwo Ngai nĩ Ngai erũĩre. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ithe wa Gideoni rĩrĩa okĩrire agĩkora Baali nĩ ndemange na gũkĩmenyeka nĩ mũriũ, oigire angĩkorwo Baali nĩ Ngai nĩ eyũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩ ti kĩgongona kĩa Ngai ciamba. No thĩ ĩno yothe na bũrũri ũyũ wothe nĩ ũkũmenya maguta tũitĩrĩirio nĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra. Kĩrĩa tũgwĩka no kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Maratathi manyuoyai, certificate cianyuoyai, ona ithuĩ nĩ tũgwathĩka, no nĩ tũkwenda kuona Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake akĩrũa mbara ĩno, na ekũmĩrũa mũthenya barigici, na ekũmĩrũa mũthenya barigici. Mĩciĩ yanyu ndĩtigithĩrio, mawabici-inĩ mũtiĩtigithĩrio, naguo wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gwĩrĩtwo ndikarie. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩbarire wĩra wa Ngai wothe, ngĩona atĩ mũndũ ndangĩhota kwĩonera wĩra ũrĩa ũrutagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa, nĩ ũndũ ona ngĩnogia akĩũcaria
atia kana atia ndakawo ndageka atia etitheru ona mundu mugi angenda kumenya ndangihota ona mundu mugi angenda kuona ndangiwo. Bwana asifiwe sana. Kenjokere ringi thiini wa Kuherethu 8 kwambiriria 16. Riria ndageririe na ngoro kwiruta ugi ona kurora mihang'o iri ihang'agwo guku thi ni undu ni kuri utonaga toro na maitho make muthenya kana ugai na hinya muthenya kana hindi yo ni ndakibarire wira wa Ngai wothe. Mwathani arogocwo. Uyu ni wira waku. Ndabara wira uyu ndona ti wa githiri. Ndabara wira uyu ndona ti wa Wangari. Ndabara wira uyu ndona ti wa Theophilus. Ni wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na korwo nĩ wĩra wa ũtatũ mũtheru rĩ, mũtikĩrute wĩra. Ithuĩ tũtakĩrĩ handũ tũrokĩra na wĩra ũyũ. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra na Theophilus. We ndũrĩ handũ ũrokĩra na kĩ? Mwene Theophilus rĩ, mwene wĩra ũyũ rĩ, nĩ arute wĩ? Ona nĩ tũrutĩte tũkanoga twaheo leave. Bwana asifiwe sana. Nĩ leave tweka atĩa? Nĩ leave tweka atĩa? Mwathani arogocwo. Na leave nĩ nje? Na mundu wothe akiheo leave na wira-ini he maratathi maihuragio ukandikirwo thikũ iria waihũria ugakirwo iria wagitigia munene waku agagicaini na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwe. Ũguo ũgĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga leave atarĩ na irũa. Thengio Ngai nĩ gũtũhe leave. Mwathani arogocwo. No nĩ tũgweterera irũa officially tondũ tũtirĩ nyenje na tũtirĩ akĩgu. Bwana asifiwe sana. No leave ĩyo tũkĩheo Ngai ukorwo wonekanite bururi-ini uyu ndugwathwo uria andu mareciria ugwathwo uria Ngai arenda. Riu ona mungithie muigue ni ndang'ewo mutikanama we. Bwana asifiwe sana. Ti kung'ewo gwa gukua kuheo promotion. No rekei ndimwire ndukanagie na kieha wira-ini wa Ngai na ndukanarute wira wa Ngai na ruo na ndukanatangike ngo. Mwathani arogocwo. Na ndigũcenjia. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngwathana gwakwa, niĩ ngwathana ndoiga John wakwa ndekũgerera mũrango ũrĩa ndekũgere, ndoiga mũtumia wakwa ndekũgerera mũrango ũrĩa ndekũgere. Bwana asifiwe sana. Ndoiga nĩ ndũkũnjathĩra mũciĩ. Nĩ waigua Pastor Dan? Nĩ waigua Irũngũ? Ndathana gwakwa ndekũnjatha kwenda gũthũka gwĩke atĩa? Hallelujah. Ndoiga gwakwa gũkũrĩo nyeni, rekei kũrĩo nyeni na ciaga tũgakĩrĩaga kima na mboco. Ngai nĩ thengio na nĩ tondũ nĩ ũrakoretwo watũhe mbembe mũgũnda. Tarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Uguo ri ndukanamakio ni andu aria matarakoma ni tondu wa wira wa Ngai. Ndukanaigwe thina. Bwana asifiwe sana. Ni hinda ritu kumenyekana na kugia ngumo wega na kuhunjia kiugo kia Ngai wega. By the way, ni twatura kahinda karaihu kanitha uyu taihuraga. Ni thengio Mwathani. To njira ciaku tuticioi. Ni twakwambararia muno. Ni twatura kahinda kanene githiri atari kanwa-ini kandu ni ndakwinyihiria baba. Ritwa riaku rirogocwo. Bwana asifiwe sana. No aria matarakoma thiei mukome na muhuruke, mureke Ngai arute, mureke Ngai arute kindu mutegwika, mutigatukane na igongona. Thirugame o kuria uguthie guikara uikare wa Theophilus, ugaturagia maru wa Theophilus, ugetanaga iguru ya Theophilus na ndukaigue thina, tondu ni ihinda riria Ngai aroka kuinainia na Mũfilisti ndetigara. Mwathani arogocwo. Mũfilisti ndegwika atia? Ndegutigara. Wira wa Ngai ni wa Ngai. Na mumenyerere mathaa, tondu maroiga maundu macio ta mekwambiriria rucio, na rucio rombagiriria thathi, na ni muikaine mwiku, mutigithie mugakome. Bwana asifiwe sana. Abarariai moko manyu na iguru.
ndagutia tondu wi Ngai ndakwambararia ni tondu ni uri hinya no hoti ndakugoca ni tondu ni uri hinya muingi mbara ĩrĩa yarahuka ithuĩ tũtingĩmĩhota ona tũtirĩ na mĩguĩ ya gũikia tũtirĩ Ngai wakwa mwathani wakwa na mahiga ma kũnyuguta tũtirĩ na ũhoti no nĩwe twatigĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũrute gũtirĩ hĩndĩ andũ matekũhona nĩ mekũhona na arĩa mohetwo no mekuohorwo na arĩa mekorokoro-inĩ no mekũhingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra makanyitĩrĩra wĩra waku mahinda maya ma marigĩrĩrio nĩ ngũgũtĩĩa nĩ mĩaka na matukũ na mathaa na ndagĩka iria twanakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩnyitĩrĩra atumia ndigwa tũkĩnyitĩrĩra ciana cia ngoriai tũkĩruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa mahinda macio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thakame ya andũ ndĩngĩkũra kĩgongona gĩkĩ thakame ya mbũri ndĩgũkũra kĩgongona gĩkĩ thakame ya ng'ombe ndĩgũkũra kĩgongona gĩkĩ no nĩ twakwambararia twoiga wĩ Ngai twakwambararia twoiga wĩ Ngai thakame ĩrĩa ĩiki ũraitĩra mũtharaba igũrũ noyo ĩngĩhota gũkũra kĩgongona gĩkĩ wĩgocithie Ngai wĩonanie Mwathani reke hinya waku na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu kwambĩrĩria tarekei tũmĩthome ithuothe nĩgetha ndũkariganĩrwo na ũthome wanĩrĩire angĩnogia akĩũcaria ũguo wĩra ũyũ ndũkonwo nĩ mũndũ wĩra ũyũ ndũkonwo nĩ mũndũ na ndũkonwo nĩ andũ arĩa marĩ hinya kana igweta wĩra ũyũ ndũngĩonwo ndiĩ kana mũranyita wĩra ũyũ ndũngĩonwo wĩra ũyũ ndũngĩonwo Bwana asifiwe sana wĩra ũyũ ndũngĩonwo nĩ mũndũ ndũngĩhota kwĩyonera wĩra ũrĩa ũrutagwo wa Ngai gũkũ thĩ ũtarĩ Ngai-inĩ no wĩyoneire wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Ngai wĩ Ngai-inĩ wa Ngai wĩ Ngai-inĩ Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mbara ciothe cia kwanyu mĩciĩ cia mawĩra-inĩ manyu maũndũ-inĩ manyu mothe no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ gũtirĩ ũndũ tũtamũrute gũtirĩ ũndũ mũtere Mwathani arogocwo rĩu tigai kũmakio nĩ kanitha makio nĩ Biblia ĩno nyitĩte ĩkũgĩrwo gwaku mũciĩ na rũhiũ ĩno ndarehe ĩno ĩgũtunywo ĩikio mwaki-inĩ Bwana asifiwe sana nĩ ũrathi ũrahi no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa kũhingia kĩ ĩno anake aku nĩ marĩ kũgarũrũka naku matigũkũgarũrũka mamĩoe mamĩendie mbeca nĩgetha thiĩ gacinwo Mwathani arogocwo ũguo kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgwĩka atĩa Bwana asifiwe sana ti marũa metene niĩ ũguo niĩ no ngũhunjia na ndahoera arwaru no marĩhonaga Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo rĩu nĩ ihinda rĩa Ngai onanie hinya na ũhoti wake
na mutikae gwitigira kana kuguoyohio ni mundu na mutikae guthiritanwo ni mundu twikiritwo mbica-ini na Makenzi na aria angi ngera Ngai ni thengio mwathani tondu ni unaya ndimui o ndiramona mitandao-ini Ngai toko ni ndamathekereire Ngai unjohe Bwana asifiwe sana wona uria wona riu ukeruta kuhoya Ngai amurathime na mwike wega no nduria ungi thimu ici citu ingihainjakwo ciage kuruta M-Pesa ndehera taithi nyumba ndukaigue wina thi ni ati andu a Ngai kamute kwendaga kurehe tondu na account no ikuhi ndehera taithi ki uke ukuite kamurigo na uke ta cucu wa Mwangi kahora kaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuhuthiria utungata na Ngai witu aromuonekanira kigo kia Ngai ni ihinda ikinyu kinyariru na nduri undu ungihota gucenjia nduri undu ungihota gwika murenda twike atia na haha hena mikwa ndimunengere riu mukiite githi ti urathi urahinga ni mwihariirie. Bwana asifiwe sana. Stefano aguthagwo na ihiga akoiga ndona iguru rihinguke. Bwana asifiwe sana. Na ni ihiga reka atia hindi wa guthwo ahugurwo kanua ndona iguru rihingukite fata ni mugambo ume Jesu ni mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riu ni kurira mukuriraga Ngai amurathime na mwike wega ni ihinda ria mundu guthie itura ria maru na mundu gwithaithanirira na kuhoya Ngai muno na ndenda biu kumwira Ngai ni ekuhotana Ngai ni ekurwa bara yake Ngai witu ni egutuma aria matarakoma mone toro na mone toro utarokirwo tondu waku urota wira mone toro Ngai amurathime. Amen. Thank you. Nigetha mumenye Ngai ni aragia ndokire haha ngwiciria Pastor Lucy ko Pastor Lucy na niorire kayorire ria ndi bibi harusi ndokire haha ngimwira ndaririkana undu ucio haha ngimwira ndarota ndonio kioneki twari na inywe na ngimwira ni ndonire Pastor Dan, Pastor Caro, Pastor Lucy manyitwo makuo magithi makiganirirwo na haha prayer center mwaririkana matonyirio rumu imwe magicoka magiko atia tukitunyo microphone haha ni mwaririkana ni tuika kana 44 dia mwirire TV ne tugi na guokiria atumia igana ndamwire ni atumia atongoria bururi wa Kenya a Mount Kenya niyo mokire maturutire kigongona-ini magikora kwanza we niwe waongozaga na none ndi hindi yo kwirirwo niwe kuongozaga so Ngai atwalatite ni ndi muriri muno na nditha muno ni ndirarira ona ndiuritwo ni hinya ona kwanza ndio bishop ajira ndimurie ni ndi mugutu nditha handu nguria twambire gutigana muhiki twamba gutonya handu kuria koguo riti hinda ria kurira Grace Roma no njirite iroto nyingi muno Ngai akwaririe nyingi wi Austria nayo na ndimeraga no njiraga bishop na njira Pastor Dan na Pastor Monica gama forwardera so ni hinda ria ithira ndiramwirire ni ira ndiramwirire haha ndiamurie kanitha ici ni gwika atia ni kuhingwo ni hinda ria kurugama na itua riaku ati wiika nyumba ni kuina tuinaga tukoigwo horo wa rutwa Jesu Kristo ule ciekwa ri muthako ni wakati wa kukata kauli na kusimama imara. Asha hivi tutinathukia na bisha nyingi gutumirwo bisha riu kwanza ni ndireiguira ta tono ni mutumia haria arume aciothe Mackenzie helicopter na no ni mutumia ndironekana no ngacoka uga atiri mutumia ucio etererai amen rekei tukerekererie ibada. Thank you. Bwana asifiwe sana.
Undu ucio ndirikanirie riria Maifadha ahurukire, akuire gwi Thursday rucini rwa thaa 5:30, na ndari na crusade yari nene muno Murang'a, ndiatirire ithe ndimuhete rugano rau, nditiragio undu uria ndireka ni tondu wa mau, unless ringi ngioke ngirutwo kuu bio njoerwo na haha, no nie nditiragia menyire ndiguthukia uhiki wa bishop, ndiguthukia igongona ria mundu. Bwana asifiwe sana. Ngweterera na nguriaga kinya makarigo kayo atarugagirwo gwake Mwathani. Bwana asifiwe sana. No maundu mothe reke inde mwire twi matuko-ini maithiriro na Jesu muru wa Ngai ni aragira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ndaruthiriria ndirona wendo etigo umiriria mutietigo ni muru wa Ngai. Mwathani arogocwo na mutikae kwaga thayo kana mwage gikeno kana murwo ni hinya giai na hinya mumiririe ngoro. Bwana asifiwe sana. Hero mboto inaga atiriri Mwathani igwa thandika ahoto nigama rugendo-ini nilwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitire ngiona thina Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na aciari akwa ninengerete mũkũri yanjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ gĩkeno tũkona igu kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ iũria rĩa makwendete ta waku mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ndungata cia Ngai ciĩ mbara-inĩ nĩguo irathaga. Mwathani arogocwo. Nĩtiguo ndĩramwĩrĩte na nĩguo irekagĩrĩria ũnabii ũrĩa ũtathiraga na ũtacenjagia. Arĩa arwaru me mĩtambo-inĩ nĩ mwahona. Arĩa arwaru me kĩgongona-inĩ nĩ mwahona. Na arĩa muohetwo nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na Ngai bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku na tũtheretie na tũkawamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ruta wĩra waku na ũrũĩrĩre andũ aku na ũrũĩrĩre kanitha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩtwekererwo rwĩmbo rũu, reke tũirũigue. Mwathani gwathandika hũra rũhĩ ngama rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitire ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ aratothe
ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩ irĩndĩ iria ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩkama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Macini icio nĩ irorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wendo ũrĩa andũ aya monanĩtie nĩ mũingĩ. Maki wa thamaki morwo nĩ hinya, ndũkanareke mage thayũ itindo-inĩ ciao, mekĩre mũrigo wa mahoya o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa kũhoya na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia. Nĩnjĩtĩkĩtie wĩ Ngai, nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya. Ndũroraga gĩthomo, ndũroraga level, ndũroraga scale, ũroraga ngoro hehenjeku, ũkaigua na ũgathikĩrĩria gũthaithana kwayo. Daudi wamũrutire gĩthaka, ũkĩmũtigithũkania na ũrĩithi, ũkĩmũingĩria nyũmba ya ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndũcenjetie. Ũcio nĩguo mũrutĩre waku wa wĩra, wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, na Ngai wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũgĩtigana na ndungata ici nĩgetha mahurũke, ndaria thayũ, ndaria gĩkeno, ndaria kũiganĩra, ndaria ũhotani wa Ngai. Naguo wĩra ũrĩa ũtũhete wethere njĩra arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
amen amen. Geithia mundu ucio muriganĩtie mwĩre kwa Ngai gukoragwo ũguo, gukoragwo thayu na gĩkeno. Amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũkinyia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete riria wiyathi wa rwagĩ rwa bũrũri ũyũ niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua njiguaga. Kwarĩ mwena wa Ngati, kwarĩ mwena wa Mau Mau, na kwarĩ mwena wa imaramari. Nĩ gwakoragwo na imaramari, atĩ kĩu nĩ kĩmaramari, na kĩmaramari no gĩtimakaga. Ngati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo, na no kũrĩ andũ njiguaga metagwo tũkũnia. Nĩ kũigua niĩ ndiarĩ kuo, na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩ ngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, ke tũheo kĩrĩra kĩa Bibilia. Thĩ harĩa ĩkinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ũrotanagwo. Nĩ wona kũrĩa andũ arĩa matithecetwo vaccine, thiĩi mũmomokere. Nĩ muona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a mwena witũ. Nĩ muona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Nĩ wona arata aitũ, arata aitũ ti athece. Niĩ ndiroiga andũ mathecwo kana mage gũthecwo, no mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ wona arĩa mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre, matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ, tondũ ti witũ. Ũyũ ndũkamwandĩke, tondũ nĩ mũregani. Na rĩkorwo Ngai atũhe gũtaũkwo na kwĩmenya. Nĩ wona mũirĩtu ũyũ ndũkamũhe ona maĩ ma kũnyua. Nĩ wona mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Ũguo mũmwĩhũge mũno. Ũyũ ti witũ ũyũ. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ tũrĩe na tũnyue. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ ithuĩ tũreherwo mũsaada wa mũcere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango na thitangano nĩ ikũingĩha, na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo.
kunyararana ni gukuongerereka, athiganani ni mekuongerereka, akinyi uhoro ni mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6, ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Ũthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete. Na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya, na maandĩko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karĩa Ngai ahithĩire andũ aya ake. Na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana.
Nimũĩ tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩmũkũrathimwo, amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ kenjige kuga tũ, ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona, na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie to nĩ ũrathi. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro, rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Ngai ũyũ tondũ nĩ ekũrũgama nawe. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũtimenyekaga kũrĩa rwambagĩrĩria na kũrĩa rũrĩkagĩra. Ti kĩndũ ũngĩnyita ũũ na ti kĩndũ ũngĩhingĩrĩria. Ũguo rũhuho rwambĩrĩria nĩ rwambĩrĩria, rũtigagĩrĩra nĩ rwarĩkia wĩra waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa. Tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩiniĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao ũũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ nĩguo kũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter ariũ na Ithe witũ. No rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na dokumenti ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ aingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ aingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa Ithe witũ Spolaira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu igĩcoka gũka.
mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩ hadaiguire ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ mwendetwo nĩ Mwathani? Nĩ waigua nĩ wendetwo nĩ Ngai? Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Wetĩkia ũhoro ũyũ wa ma nĩguo gũkũhonokia. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũkũgĩa na riri, tũkũgĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo tondũ ũhonokio ũrĩa twĩtĩirwo nĩ twamũkĩire. Athesalonike metirwo ũhonokio nĩ Silvano na Paulo na Timotheo nĩ mawamũkĩrire. Na mawamũkĩra makĩgĩa na riri wa Mwathani, riri wa ũhonokio. Ũguo gatagatĩ-inĩ rĩa kariũa rĩothe rĩkwara rĩa ũru, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ ritũ. Gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩothe rĩgũkwarĩra rĩa ũru rĩkwerekeire, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũru. Ũru wothe ũgwathĩrĩrio na kũrĩ we, igũrũ nĩ rĩgũkũhumba riri warĩo. Tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũgetĩkia kiugo gĩkĩ, ũkahonokio na ũkamũrwo, na ũgetĩkĩra ũhonokio ũyũ. Mwathani arogocwo. No koimbũra na ũkaria ũhoro ũrĩa mwega tondũ nĩ warĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria. Ta maka wĩ mũthure nĩ Ngai. Wĩ mũthure nĩ Ngai. Ndũkae kwĩira. Ndũkae kwĩira. Tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai. Wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mũgambo wa Ngai tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai. Niĩ na niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Reke njigue na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ. Mũhonokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Mũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Tũhonokio thĩna-inĩ. Tũhonokio gwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Tũhonokio waganu-inĩ. Tondũ nĩ twĩthurĩire ũhoro mwega. Gwĩthurĩra Ngai tu, kuga Jesũ nĩ wa mwena waku, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ithuĩ rekei tũtuĩke andũ a kũhonokio. Na tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho. Tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho wa Ngai. No tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũtige gwĩtĩkia matũhũhũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga.
tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa ma, no tuĩke mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai nĩ igũkuonekanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14 tũcokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nigetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthiĩ kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩ makambuni na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikage, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani
ukuonekana gatagati-ini ka mathina maria andu megukorwo me thiini wamo. We ukagia na riri wa Ngai riria kwina thina, ukagia na riri wa Mwathani riria andu mari na ruo, ukagia na riri wa Mwathani riria andu mahatiriirio tondu wa gwitikia uhoro uria mwega uyu waiguire na matu maku. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ka 15 uigue. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua. Ni kuri irira mwarutitwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu muiguite na kanua gaka, na ni kuri irira ingi muiguite ni undu wa kwandikirwo marua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kirira uiguite na kanua gigakumakia, gigakuhingura maitho, na ni kuri kirira kiria kiandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Ni kuri marua maria mandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira iria tumurutite na iria nguthomithitie, ikara ukirumitie kirira kiu. Ikara urumitie kirira kiu. Mwathani arogocwo na gitikae kuriganira. Hallelujah. Ni kirira kiriku gigukenetie na gigakugegia muno? Ni kirira kiriku gikumakitie gigatuma wiriririe Ngai muno? Githe gutire kirira kiria nguhete na kanua ni maandiko. Githe gutire kirira kiria nguhete ukahinguka meciria. Kirira kiu ndugikirumie na ndukananyarare kirira kiu, ndukanakiire. Kirira gikio na kia gukorwo nikio gitariganagĩra ni ukuigua mundu agikwira twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo undu munana muna, no undu ucio ni watumire tukene muno, no tugitaukwo ni Ngai muno. Gikoragwo ari kirira, na ni kirira kiumaga kanua-ini ka mundu wa Ngai. Paulo ni akoragwo na irira iria heanaga guku Athessalonike, na nikio gitumaga ukore kiugo-ini giki kia Ngai gikiuga ona maundu mangi maria Daudi ekire matiandikitwo ibuku-ini riri. Maundu maingi maria mekirwo matiandikitwo ibuku-ini riri. Kirira nakio gia kuma kanua-ini ka mundu wa Ngai kiheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni ciugo cia ugi, ni ciugo cia menyo. Tondu ngeriria andu a Ngai matuhuhu na ndungiruma andu aya Ngai. Mariria kirathimo no mariria wega, merathimirwo ni Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndungiananga meciria mao na njira ya kumageka na kumaruma. Bwana asifiwe sana. Ni kwariria meciria maya na kirira gia kanua moimana gikoma gathera, moimana ruo ruu rugathera. Ni kwariria ngoro ino unengeretwo ni Ngai na kirira gia kanua. Ngoro ino ikuinamanite ikainamuka na ikahota guthii rugendo. Mwathani arogocwo. Icio ni cio irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ni kirira gitariganagĩra. Ona ngĩkoraga nĩ ma screenshot magutumira kaundu woigĩte ati kaundu gaka niko ngwĩciragia, kaundu gaka nĩ kangenetie muno. Na nĩ kirira gĩtumaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondu moragia ikwane niĩ nyuma hau.
ndakwira injiri ire ingiarekia ndio yahunjia ni mare kiria kiu mahana matereva ndona matereva bara-ini mang'ang'anĩte lori na matatu mateng'eranĩtie ona hunjia ni manyitagwo ni roho ucio wa matereva ai riu gagithire ni akihunjia undu ikorwo ni nie ndikire haria oye mungiokira na ite riu ni ati aroiga ni kuria hunjia matangi guthikiriria ndugeciete tondu muhunjete ni guthikiririo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thiini wa ibuku ria Afilipi 1 Paulo akiariria kanitha wa Afilipi amwerire maundu maritu muno ndiciragia uhoro wa kanitha ucio na miario iyo Paulo aririe ikamakia. Ugithoma ibuku ria Afilipi 1 uikurukie uguo Paulo akimera we ni acokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture. Bwana asifiwe sana. Akimera ni njokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture na ndamuhoera wega na wendo wa Ngai ni tondu wa andu acio mationete wendo matiari na ngwataniro no mari ahonoku ni gucindana kihonoko kia macindano. Ngai erotuiguirira tha no we mundu wa Ngai cokagia ngatho no kaiganira ati ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua irira o iria mwarutirwo na kanua ni kuri irira ingi na nikiona aringi na ndimuhea nginyo no horo wa baba witu nikirira ngamwira kirira kiuria ndamukumuruthire wega na mahiga nikirira. Bwana asifiwe sana. No twikirira-ini kiurutaniri na kwira woe mahiga hure muciari Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu mukahewo kirira mugathikiriria ati agika ate ndukoragwo ari undu muru kigongona-ini no ni maundu maria Paulo waiguaga akiuga na nigwenda unjire ni munabii uriku ukuotete maandiko ma Paulo muno. I mean Paulo ni maandiko ma munabii uriku akuotete muno. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku atena kai hau ti mwathani okuga Ngai hau ni ni Paulo no kai ndi thiini wa mwathani githe tiguo. Mwathani arogocwo nikirira akaheana kirira kuigana kai hau mwaigua kiuga ri mumenye tiguo maandiko mare nikirira kia Paulo no ndi thiini wa uria wanjitire nikirira gia kanua. Umuthi ni ngwiciragia uhoro wa hindi Paulo araihirie kihunjio ikiraihia kihunjio hakigea kimwana giikarite ndirica-ini gietagwo Eutychus gigiatio ni toro kineneha gikigwa ki ndirica-ini nona no araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Uguo ona mathaa ma kuhunjia mari mathiru tondu maandiko githe matiugaga ni kuraihia araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Ruwa gituma nginya mwana wene kuraihia uhoro kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini ni thiini wa tumwo 21 ndugatinde ugitha uhoro ucio kuri uri
na mahinda maria araihirie horo kimwana kiu kiagwa andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngorofa ya gatatu makiuga woi ni akua Paulo tondu mahitia mari make agitengera makuraihia andu horo na kwari mathaa ma toro agitengera mahitia matiari mandozi ni Paulo wa macerithirie na gwira tutaure kiugo kia Ngai na njira cia mithemba yothe agitengera akiuga ihinda kuite makiona he ona kaba gukira iharaihagĩrio horo tondu na tweciria andu ni makuite me muoyo mwathani arogocwo katigwo mandiko moigaga ni Paulo wa raihagĩrio horo nigetha kugwa kwa Eutychus kuonekane Yutuko Biblia ya Gikuyu mwitaga ituko no gwiciria Githungu mwitaga Eutychus kana Eutychus o uria ikimwitaga mwathani arogocwo akiraihio horo kesa-ini yo mari eni kwe ndukigeria kuhe andu horo ona mari kesa andu na nimakomire Bwana asifiwe sana ithiru kuno na ruta Yesu Kristo marambata kuria kuhoya Jesu agatigwo kihoya wiki akirinda aria toro Jesu akimuria mutingiota guikara na ithaa rimwe Ngai toro tuteithia ona ke Paulo guo no guo raihirie rugano na no hindi yake sandu mendaga nyimbo gacai ga turungi na maundu macio ni mathirire mwathani arogocwo akiraihio horo mathaa gwiciria magikira kimwana kiu na nyina wa Eutychus atigiriire mwana thie kesa aiguaga mwana ni agũire ndirica-ini atwaragirwo riboti ona mundu tutheketie no kihi kiria giaku gitagwo Eutychus itigatuonio riro no itithiaga thoni kigũire ndirica-ini gikire munduru kiarugamia kanitha andu marahuka mwathani arogocwo ici mundu gutuika ati matithiaga thoni ndimenya niki mekaga thoni ni ndiriuria John Kahege na Muhuti Steven na George Kiari majire niki mundu ici na James Gasesa mujire ati niki mundu ici cieri itithiaga thoni nigetha amenye ona mundu mo wa gukwithia mwana ni nyina wa Eutychus ici kanitha igatuonio horo Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia na arotuhotanĩra ariũ na aithe witũ ũguo kĩrĩra gĩa kanua haleluya nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia Bwana asifiwe sana ona kana kĩrĩra kĩa marũa ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai na marũa maya nĩmo maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike no ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ marũa ma mbere na ma kerĩ mwathani arogocwo Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai mwathani arogocwo ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga ũhoro ũrĩa wa ma ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ
na nigetha riri wa Ngai wonekane. Kurumia ni tukurumia uge wa Ngai ariu na ari ithe witu. Na no amenya mundu wendete umuciragirira muthenya na utuku, ucuragia taito D, mwana waku uria wendete muno umucuragiria taito D. Oneka atia ugaga ni waku, ukamwaririria tu na ni ehirie atore igotini ugacuria taito D, ugacuria logbook, ugacuria nginya ya sister yaku, uthinagia nginya andu anyu ni tondu wa ngoro iyo mwana ucio wendete. Mwathani arogocwo. O uguo twendete ciana citu tucuragia mataito D, reke itucurie mĩĩrĩ ĩno itu, tumineane moko-inĩ ma Ngai na tuthikiririe kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tuthikiririe na turumie na tuikare turumitie irira iria ciothe turutitwo. Kirira kiria urutitwo reke gituike uteithio kuri we no kiende. Na kirira kiu gigutongorie maundu-ini mothe na gikuhigie kirira kiu no kirumie gikuhigie no kirumie. Na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya, andu marona tarĩ o kawaida, no guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi. Ni eguka Mwathani kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu. Mwathani arogocwo. Ona kwi hindi ungihena karugano andu mage kuririkana uthomire basi iriku, maririkane o kirira kiu ati muthuri wa nduthi eka atia, andu mendaga uguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani, ni wendaga kuigua kirira kia Paulo ati ugika atia, nie ngithie ri ndihariirie ri yoyo Stefano tondu koragwo ari uira. O haria ndamunyarithirie ri o hau ndamuhurithirie ri, ningi muthenya ungi ngibanga thabari ya kwambata Jerusalemu. Na hindi iyo ndirambata Jerusalemu ri ta makaiguite fairo ya andu aria meguthie kunyitwo na aria meguthie kuherithio athinjiri Ngai. Ngithie kuhituka hau ngeigua thari munene na mugambo pu Saulo, ngeigua mugambo ngirora iguru. Ni uira ukoragwo wi mwega muno. Akirutira muthamaki Agiripa thini wa Tumwa 25. Na reke ngwire muthamaki Agiripa, athamaki mokagiriria maikaragira itiugu magathikiriria Paulo akiaria akirutana. Na wekirira kiria heanaga ni kiama, ni maundu maria agereire thini wamo, ni uira wa uturo wake. Riu ningi muthamaki Agiripa gugithia atiriri, ningi igua mugambo ngiruthiriria ngirwo Saulo. Muthamaki igua Saulo akigua mugambo na akiona utheri na akaruthiriria rore kana ni ekuona. Ni ndeto cia kanua ni njega muno. Bwana asifiwe sana. Unyariraga niki? Muthamaki akahorera. Aririkana uria nyaririte bururi, aririkana uria thinitie andu, aririkana imite kwao, nigetha ukione Paulo. Mugathe tariko gwiciragia atiri, you see, ni ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kia Ngai, ng'ano cia kanua na cie cama muno. Ona tariu tukiaria uhoro uyu wa Ngai, tugithoma kiugo kia Ngai hamwe, kiugo kimwe andu aingi ni tuteithikite muno nginya onanie. Wathoma haha ng'ano cia kanua
ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaundu ukaririkana undu muna, Ngai agaguteithia na undu uyu no uri ungi. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo menye na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra, na kĩrĩra gĩa athuri acio tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake, na atumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire, na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ, ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo, mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ? To ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu. Hitirĩ ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo, ũyũ wĩna mũcingo, atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira. Ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti, ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paulo arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandikĩru. Ndĩraririkana wega no nĩ ngũtuĩria, na ndikwenda na ndirikana nĩ ngũtuĩria, nĩ ngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau ũnyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ile kwa kai ithukire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye, nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũũmĩrĩria ngoro, na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga,
ona agatuhe kĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ aromũmĩrĩria ngoro. Ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nake Ngai ithe ekĩre ngoro ici hinya, omĩrĩrie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ kũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ kũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo ngandiroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ kũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ kũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'aeng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩ naguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie ũmĩrĩru agĩcira na thamaki a thĩ tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona hamwe nĩ wale bwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũri. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko. Oimio nja nao thigari
makĩmũminjĩria mata Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra twĩre nũ wa kũgũtha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda ũtuĩke korabo na Ngai nĩ agũtũteithia na Ngai nĩ agũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesũ onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩ makuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. No igua nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe
ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame oimio janao thigari makemominjĩria mata tũgũkĩrũina we wĩharĩrĩrie na mugaga korabo na mũtikagia kanyamu ga korabo inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu mwathani arogocwo mũno ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo makanga me mwena ũyũ makuĩte hiũ na ndoto na tarĩ mũici mamũnyite no akĩonania ũmĩrĩru Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ tiga kũmaka gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ caitani gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe gĩa na ũmĩrĩru mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa mwathani arogocwo na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahũthire ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo tũkũnyitithania gũkũ macini kwaya ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wamĩona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro tondũ nake nĩ mũmĩrĩru no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda mwathani arogocwo aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka ndũngĩinaina na ndũngĩmaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme gĩa na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono gĩa na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũũgĩ wa Ngai Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru ndamakirio nĩ hiũ ndamakirio nĩ ndotono ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga wa Nyĩrĩ ũmwe wa Gĩthũrai ũmwe ngwĩciria no example ya makanga macio ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni na nĩkĩo kuona nginya senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtige igwetherera ng'ano, nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria, to kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ.
Mwathani arogocwo. Uhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩrĩ ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererio ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio magũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo? Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai,
iganwo nĩ ũhotani wa Ngai tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩagĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rithi ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũhotithia. Ũgoka na ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ yonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.